Nauliza ama tunaweza pata mtu anaweza tusaidia. Itũũra-inĩ rĩa Gĩtũũmbĩ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga mũciĩ-inĩ kwa Mary Njoki, bamĩrĩ hamwe na arata monganĩte gũkũ kũmanĩrĩria mũrigo mũritũ ũrĩa magũmĩire thutha wa mwana wao kũgũmĩrwo nĩ ndwari arĩ bũrũri-inĩ wa Oman. Tarĩki 7 mweri mũhĩtũku, Lilian Njeri wa ũkũrũ wa mĩaka 34 nĩguo aumire gũkũ bũrũri-inĩ na kwerekera bũrũri-inĩ wa Oman kwĩmathĩra ũboco, ũndũ ũrĩa warĩ gĩkeno kũrĩ bamĩrĩ yake. Message ĩrĩa atwandĩkĩire thimũ-inĩ kwĩ mweri 10 atwĩrire nĩ athire akigua ũru mwĩrĩ na athi kwa era boss wake nĩ arigua ũru. Boss wake ndambire kũrespond na kenda gĩkeo, no hĩndĩ ĩrĩa aturirwo biũ tondũ ena thĩna wa gũturwo nĩ nda nĩ akinyire handũ agĩfeinti. Nĩyo boss wake onire nĩ ũndũ serious, akĩmuoya akĩmũtwara thibitarĩ. Ũrĩa wacokire kũmũneana kũrĩ kambuni ĩrĩa yamũtwarĩte bũrũri-inĩ ũcio na ndaigana gũcokio wĩra. Handũ ha kũmũcokia nyũmba amũtwarire atĩ handũ obici-inĩ, nĩguo mwana njĩraga atĩ ĩigĩtwo obici na akĩrwo tũmwethere 2,000 kamathabu. Ithuĩ twecirĩtie marahũthĩra ndora, no thaa ici tũracokire tũrerwo ti ndora mahũthagĩra kũu, mahũthagĩra ĩyo ĩretwo rins. Rĩu koguo rins 2,000, mbeca cia Kenya iroka 672. Harĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa makoretwo makĩrania na bamĩrĩ yake, Njeri ndarĩ arahona na ndakoretwo agĩtungatwo ũrĩa kwagĩrĩire, makiuga akoretwo agĩtangĩka. Rĩu maratwĩra o tweterere mwana nĩ arakinya handũ akambĩrĩria kũhũrwo, akambĩrĩria kuga mbu, akĩragwo aheo thukũ 2, akĩrwo aheo mathaa. Mũthenya ta ũcio ũyũ nĩketha twĩkĩre ndeto icio thimũ-inĩ, nĩkuo ugaga mbu na akerwo atigarĩtie ndagĩka 5 atunye thimũ tũkorwo tũtekwaranĩria kana gũkorwo agĩtwarĩria tondũ nĩ aregete gũtwĩtia mbeca. Twageria kũmwĩra amere nĩkuo tutena ũhoti matweterere twethe mbeca ũrĩa tũgũciona. Matiratũthikĩrĩria. Rĩu atwĩraga ndarĩ ethamba, tũmaĩ arabeo tũnini twa kũnyua, tũirio arabeo o tũnini na rĩmwe akaga. Igeria rĩa bamĩrĩ yake rĩa kwenda acoke mũciĩ nĩ rĩringĩte ihiga, kuona marabatara mũigana wa ciringi 672 nĩguo acokio na mũciĩ, mbeca iria maugĩte matirĩ marona ona thengia gũkorwo magĩka harambĩ na gũkaĩra andũ a wendi mwega. Lakini wale tũrageria ũrĩa tũngĩpata gwetha arata mangĩtũteithia gũkinyĩra ũhoti-inĩ gĩa tũhote kuona mbeca icio. Unfortunately tigarate arĩa matena hinya mũingĩ maragira gũtwĩkĩria thĩinĩ wa WhatsApp kanyamũ kanini nĩ tũhota kuona andũ mangĩtũteithia kũmĩti kĩrĩa kĩu. Rĩu niĩ ndĩna mũrigo ti kũrĩmia ti atĩa no gũthiũrũrũka nĩgetha nyone njĩra ya mwana wakwa ũrĩa angĩcoka gũkũ. Ihinda-inĩ o rĩu kambuni ĩrĩa yatwarĩte Njeri bũrũri-inĩ ũyũ makiuga Njeri nĩ arĩmirwo nĩ wĩra na kũringana na watho nĩwe wagĩrĩire kwĩrũgamĩrĩra thabarĩ ya gũcoka mũciĩ, kuona ndarutire wĩra mĩeri 3 ta ũrĩa kandarathi ĩtarĩirie. Tukoria andũ a wendi mwega matũteithĩrĩrie, ona thirikari ĩrĩa nini mũno na ĩrĩa nene ĩtũthikĩrĩrie nĩ ũndũ wa kĩrĩro kĩa mwana ũyũ witũ gathiĩte gwethera ciana ciake ithome na cikare wega. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũũra rĩa Gĩtũũmbĩ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.